Kũrũmĩrĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire harĩ andũ anyinyi gũthoma kothi cia moko na gũkorwo mekĩrĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũthomithia kothi ici macukuru-inĩ marĩa manjĩrĩirio matũra-inĩ, rĩu manyitithĩtie thing'a gwethera arĩa marĩkia gũthoma kothi ici mawĩra. Mathoma ni tukumosa tucoke tuma upskill tucoke tuma train into that international space nigetha mavote kuthie. Kwoguo ino ni commitment ya thirikari, woguo President William Ruto assigned the bilateral agreement. Mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Labour Mobility, arutwo marĩthomithagio kothi iria irĩ na mĩeke ya mawĩra ĩmwe kwa ĩmwe mabũrũri-inĩ marĩa marabatara aruti wĩra kuma Kenya, arutani makiuma mabũrũri-inĩ macio. Nĩ kũ-polish rĩu kũrĩkĩrĩria kĩ-Germany kĩao wega na kosi ĩrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra nayo ta rĩu ya hospitality. Uthomithio rĩu nĩ ũĩ kũruga na maũndũ macio mothe nĩ ũthomithĩtio, no rĩu wathiĩ Germany tondũ Germany ti Kenya rĩ, maũndũ mekagwo atĩa, ũinteractaga atĩa na ageni, waragia atĩa, rĩu maũndũ ta macio the nitty gritties rĩu cia Germany. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũramata Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri, Roselyn Njogu, augĩte mekĩte kũgitĩra Kenya arĩa marahenio na gũtunywo mbeca makĩrĩrwo mĩeke ya mawĩra no makaga gũkinyanĩra. Kwa mtu ũrĩa ũtũmĩrĩte backdoor kana ũtũmĩrĩte njia ya mkato no gũciethĩria thĩ nene na mantu ja human trafficking jauma mtu gatirimana na mtu anybody atena on the list of licensed agents agakwira kwena nguge somewhere agagwikia Myanmar kana agagwikia Russia or places like that. So ũrĩa thirikari thithĩtie very serious gũkwĩra ũgwe mtu mwethe ũgĩchwa nguge tonya ki website ũtegethura kwina mtu ũgũkwa nguge ena license. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa KIST, Sami Waititũ, kũrĩ na mabũrũri marĩte raini makĩenda Kenya makamarutĩre wĩra mabũrũri-inĩ mao, rĩu akĩũria arutwo kũingĩra thukuru gũthoma kothi iria irendeka. Employer ũrĩa ũrathiĩ gũkwandĩka nĩo maroka na makamũrecruit. Rĩu mamũrecruit inyuĩ tũgatigĩrwo ithuĩ tukamũthomithia rĩu maũndũ ma German na magatũmwo na arimũ akuma German. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ũbarũthi wa Jeremani gũkũ Kenya akiuga nĩ megũtigĩrĩra arĩa mathiĩ kũruta wĩra kwao nĩ makinyanĩria kĩoneki kĩao gĩa kũruta wĩra kũraya na Kenya. We saw a large win-win opportunities because the German market also needs young, skilled people, keeping up the economic development as we have an aging population, and we saw there is a win-win opportunities. And these 31 students that we sent to Germany today are a very, very good pilot, as was said before, and we hope to gradually, slowly, but also expand on that and build on that. Marĩtie hĩndĩ ya kũrekereria arutwo 31 arĩa marĩkĩtie gũthoma kothi ya ũrugi na mĩbango ya mũkawa hamwe na ya ũhandi na ũgemia wa nja cia nyũmba arĩa maharĩrĩirio gũthiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Jerumani. Ukeja gutega uria chitawate remittances. Remittances chiraiteria by $1 billion in those 4 years. Kwa oni omenya antu baba ingi sana bagwita ome na bakuona ngugeji na ibagutuma mbia nja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.